Amukira ngeithi ciakwa cia hwaini wa muthenya wa umuthi muthenya wa keri wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa munene na watindia thayo muthenya wa umuthi na ithuĩ twatinda tugikumathira mohoro tukumenyithie uria bururi wa Kenya watinda ukigariura na ikereka ria mohoro ma thaa imwe mohoro matũra-inĩ no mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ reke twambe tumenye nĩ marĩkũ tukuharĩrĩirie. Amwe na maria tukuharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. Mũhunjia ũmwe gũkundĩkwo njera mĩaka 70 nĩ ũndũ wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mũirĩtu na kũhama kĩmwana kĩmwĩrĩ. Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands. Raila kũria Kenya kwanza moke metha-inĩ ya mĩario matarĩ na mũkungoro-inĩ ciao. Tungekuwa tunataka tumuue sababu amefanya kitendo kibaya kuchinja watoto wake wawili wamejisalia. Evans Kang'ethe ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga ciana ciake igĩrĩ mũthenya wa ira kĩharo nĩ aikirio ngono erĩ ũrĩro-inĩ mwena wa Gokoigo Maragwa. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ no tũrũmĩrĩre Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo. Tukwambĩrĩria na riboti ya haha ya mũhunjia ũmwe kuma mwena wa Ngong ũrĩa ũĩkaine ta James Njuguna nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 70 njera-inĩ na ũũ nĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya na kũhama ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 11 na 14 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Dithemba mwaka wa 2014 na Januari mwaka wa 2015. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Caroline Njagi na ũrĩa ũkundĩkire Njuguna mĩaka 50 harĩ ihĩtia rĩa mbere na rĩa ihĩtia rĩa kerĩ akundĩkĩrwo mĩaka 20 ĩrĩ ta ihĩtia rĩa kerĩ. Twamũkĩre riboti ĩno na njĩra ndaya. Mũhunjia James Njuguna egũkorwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 70 njera-inĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya na kũhahama ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe. Njuguna agathĩkĩtwo kĩoho gĩkĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya ciana cia nyina ũmwe cia kamwana na kairĩtu a ũkũrũ wa mĩaka 11 na mĩaka 14 kuma itũra-inĩ rĩa Bondeni kaunti-inĩ ya Kajiado gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2014 na mweri wa Januari mwaka-inĩ wa 2015. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Caroline Njagi akundĩkire Njuguna mĩaka 50 harĩ ihĩtia rĩa mbere na mĩaka ĩngĩ 20 harĩ ihĩtia rĩa kerĩ. We read the reports for both victims and they were quite unfortunate. But anyhow, in count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offences register. The surety is discharged. Akiruta wĩra wake mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Caroline Njagi Kamau na ũrĩa rĩrĩtire rĩtwa rĩake nĩ atarĩirie ũrĩa mũhunjia ũcio ambĩrĩirie gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩa amũhingire maitho na gĩtambaya na gũcoka kũmwĩra atĩ kĩrĩa kĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ wake nĩ thakame ya Jesu na yarĩ ya kũmũtheria. Mwena-inĩ wake mwarĩ wa nyina ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya nĩ mũhunjia ũyũ mwaka-inĩ wa 2014 na akĩoha nda nĩ atarĩirie ũrĩa kwahanĩkire na thutha ũcio nĩ atanaheirwo na mwana. Ũthuthuria wa DNA ũkĩonania atĩ mũhunjia ũyũ nĩwe ithe wa mwana ũyũ. Igoti rĩrĩ ningĩ no rĩtarĩirio atĩ mũhunjia ũyũ arĩkia kũnyita kĩa hinya tũmwana na tũirĩtu acokaga agatha tũmwana tũnyite tũirĩtu kĩa hinya na thutha wa kũrĩkia gĩko gĩkĩ kĩa magigi akamarutĩra mĩkana ya kũherithio wona maumbũra.
O igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani, raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani Thomas Sheller ũkũrũ wa mĩaka 74 nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 81 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya ciana nini, kuoya mbica cia video cia kuonana kĩmwĩrĩ, ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya Azimio nĩ morĩtie mwena wa Kenya Kwanza gũkorwo makĩingĩra mĩario-inĩ ya ũiguano matarĩ na mũku ngoro-inĩ ciao, ĩndĩ makorwo na matanya ma kũrehe ũiguano ũgĩteithia bũrũri wa Kenya. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩwe wĩikĩtie mũhoyo rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano ĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩao kĩa mbere mũthenya wa rũciũ. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka mũhetũku nĩguo bũrũri wekire gĩthurano kĩnene, na tarĩki ta icio mwaka ũmwe thutha ũcio nĩguo ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ya kũgeria kũiguithania thirikari na mũng'ethanĩro ĩkahũrwo cabi cikaro-inĩ cia Bomas gũkũ Nairobi rũciũ. Na mathaa manini mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩgĩte na gĩikaro kĩa mbere cikaro-inĩ ici cia Bomas, meharĩrĩria gũkũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. No ona gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtanyagwo kũhanĩka wĩkũwanĩri gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ ũronekana gũthiĩ na mbere, na rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũrĩtie Kenya Kwanza kwaga kũingĩra mĩario-inĩ ĩno marĩ na mũku na kwaga kũhingũkanĩra ngoro. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Mũcemanio wa rũciũ ũtanyĩtwo kũhũthĩka kũiguanĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa kũhũthĩka mĩario-inĩ, na ũmwe wa marĩa magũkuo ũritũ nĩ kũiguanĩra nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo metha-inĩ, amu mĩena ĩno yerĩ ĩkoretwo ĩkĩenda maũndũ ngũrani marĩrĩrio. Agenda cia Azimio irĩ nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC, ngarama ya mũtũrĩre gũthũrimwo gwa ithurano cia mwaka wa 2022, kwaga kũingĩrĩrwo gwa ciama cia kĩũteti na maũndũ matiganĩte megiĩ gatiba. Tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza. Engaging in honest dialogue does not amount to surrender or cowardice. You must see it as an act of strength. Na nitukuona wona mathi nimekwambĩrĩria kũgucania maiguanĩre agenda na ũndũ ũrĩa wĩna bata harĩ ithuĩ nĩ atĩ nĩ magaikara thĩ. Mwena wa Kenya Kwanza ũrenda ndeto ya IEBC ĩigĩrĩrwo metha-inĩ hamwe na kũrorwo wĩgiĩ watho wa maiganania, kũmbwo werũ gwa kĩgĩna gĩa CDF, kũmbwo kwa wabici ya minista mũnene na wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, na maya mothe marabatara mogarũrũku ma gĩgatiba. Azimio ĩgĩthoma matanya ma Kenya Kwanza ta marĩ ma kũgucia mĩario ĩno ihinda iraihu. Those are things that require constitutional amendment, na mimi yangu ni kuwaomba wa Kenya wasidanganywe. Kama kuna amendment ya katiba wanataka kufanya, wasipitie hii bipartisan talks. Iwe Bomas wa Kenya waongee wote. Amwe ao nĩ makĩhũrire BBI. Rĩu nĩ kũingĩria maũndũ kamũira mũmenyete ũrĩa gwathiĩ-rĩ ũhoro ũiguanĩrwo. Azimio ona kũrĩ ũguo nĩ anĩrĩire kamĩtĩ yake watho ĩrĩa gũteithĩrĩria kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthiĩ metha-inĩ, na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni wa gũtongoria kamĩtĩ ĩno, ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana gũkinyanĩrio nĩguo kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũranjĩrĩirie kwĩyumĩria thĩinĩ wa Azimio, gũkĩrĩkana atĩ Azimio ndĩnahe kanya mũtongoria wa kuma Mount Kenya thĩinĩ wa mĩario ĩno. We picked the team with a full understanding that the country is on a wrong trajectory. Anyone who thinks otherwise is being delusional. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa kerĩ kũgeria kũrehe ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, na Raila nĩ erĩgĩte kũruta mũkana atĩ wona mĩario ĩno yatebeba rĩngĩ no megũcoka barabara-inĩ kũrũrũngana, na ningĩ nĩ mũkanĩtie o rĩngĩ atĩ ndarongoreirie ngeithi cingĩcũngĩrĩria kũgayanwo gwa thirikari. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. Azimio is not interested in handshake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na riboti ĩyo nĩ kwamba gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩria mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ makeiga. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndĩracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua. Burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tuthiete na mbere wega muno makiria ndakunyita ugeni oro ringi. Munene wa borithi Japhet Kameme ni ateanĩirie mikana na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio ya kũmũhingũrĩra thitango thĩinĩ wa igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ rĩa ICC na one kumana na ikuũ iria ciahanĩkire hingo ya mĩrũrũngano ya Azimio. Oho Kameme nĩ akũmithĩtie atongoria kĩũteti akiuga atĩ amwe ao makomborete mĩĩrĩ ya andũ akuo kuma kũrĩ nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ na nĩguo monanie mbica cia kũhahũra na gũcambia borithi. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na gũkũmithia munene wa borithi Japhet Kameme na kũruta mũkana wa kũmũhingũrĩra thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC igũrũ rĩa njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Kameme nĩ ateanĩirie mĩkana ya Azimio akiuga ndĩramũhahũra. Akiaria rĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo, Kameme augĩte mĩkana ya Azimio ĩhana maitho ma ciũra marĩa matagiragia ng'ombe inyue maĩ. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. We've no spare country. This is the country we are given by God, and we are going to protect it jealously. Akiaria ciĩgiĩ ngahĩha iria ciatumũkire na gũcũngĩrĩra ikuũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, Kameme nĩ ateteire rũhonge rwa borithi akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũgitĩra mĩoyo ya Kenya na indo ciao ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. Kwa hivyo ambaye ako kule nje anafikiria atatisha polisi, anajidanganya. Kuna wengine tumesikia akitisha ati hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Unajidanganya. We are going to deal with you family and decisively. O kahinda-inĩ o kau Kameme nĩ amenereirie atongoria a gĩũteti arĩa matongoretie mĩrũrũngano ĩyo akiuga ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩrĩa yerĩkanaga nĩ ya andũ arĩa marathirwo nĩ maabitha a borithi yarutĩtwo nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ akuo, ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies.
calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders sink? I don't know in which world he lives. Because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. And death certificates confirming the cause of death. Mĩario ya Kameme yũkĩte thutha wa mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge Opiyo Wandayi kũrĩa igoti rĩa ICC rĩambĩke ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga rũhonge rwa borithi nĩ rwatabanĩrie njũragano cia kĩmumu hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire 50 mweri ũmwe mũhĩtũku. Rĩu Kameme nĩ orĩtie Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Na nĩkumĩrire gĩcanjama ceceni-inĩ ya borithi ya Gakoigo mwena wa Maragwa one thutha wa Evans Kang'ethe na ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga ciana ciake 2 mũthenya wa ira aikirio ngono na kũrĩa mũingĩ ũkwendaga maabithaa a borithi mamũrekererie nĩguo mamũrage. Kang'ethe na ũrĩa nĩ mũndũrũme wa mĩaka 28 arahofanĩirio nĩ aikari thĩinĩ wa mĩhang'o yake ya gwĩthara na arĩa macokire kũmũnengera na kũrĩ maabithaa a borithi. No ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtagwo Wanjikũ aratarĩria, maabithaa a borithi mauma na kahinda karitũ kũhoreria mũingĩ ndũkae kuoya watho moko-inĩ mao. Thikũ ĩmwe thutha wa kũraga ciana ciake 2 na gũcoka gũthiĩ rĩũrĩro, Evans Kang'ethe na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ aikirio ngono kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na thutha wa mũingĩ kũmenyithio gũikio ngono gwake kanini na wa kanene maiyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ, mekinya ceceni-inĩ ya borithi ya Gakoigo amwe makĩenda kuona mũndũrũme ũyũ na amwe makĩenda marekererio nĩguo mamũrage. Kwa daraja hapo kwa bridge ya Maragwa tukamshika kisha kidogo hapo hivyo polisi za Maragwa chief wa huku saidi ya Maragwa akakuja akamshika na polisi wako akamleta huku nini Gakoigo station. Alikuwa na resist kushikwa? Alikuwa anakataa kushikwa juu hadi alikuwa anataka kunichapa. Mimi sijui venye chief alijua juu hadi tupata kwa rodi. Maabithaa a borithi mauma na ihinda iritũ rĩa kũng'ethanĩra na aikari arĩa mekwendaga kũmũtunyũkithia kuma moko-inĩ mao. Kisa kama hiki venye tunaweza si kizuri, ni kisa yenye si mzuri hadi kidogo. Mtu kama huyo anafaa kuuawa, si kushikwa tapelekwa ndani, nafaa kumadwa. Yenye nimeona leo tangu nizaliwe na mamangu sijawahi ona. Juu mambo hii naisikia kwa redio, sasa nimeona Maragwa Gakoigo nikaona mambo ya ukweli. Mimi naweza sema kama mama, mtu aziwa anaacha watoto wandogo namna hiyo. Juu mambo hiyo nimeona sio mambo ya kawaida, hata nimelia machozi. Ng'ethe arekwĩrwo kũraga ciana ciake 2 ira nĩ Samuel Irongo wa mĩaka 7 na Brighton Mwangi wa mĩaka 3 itũra-inĩ rĩa Mũgwanyoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ mũthĩ wa ira. Ni kuuma na uma juu ya mama venye wanapotea, wanaacha watoto kwa nyumba. Wanaachia wanaume hawa watoto kwa nyumba, na venye wanaume ni kitu kibaya, sababu mtu anafikiria mtoto wake na anaua, baada aende aache watoto na watoto wa survive. Mimi venye naongelesha wa mama ni wa mtu akipotea anapotea na mtoto wake na anamweka bali pasuri. Jana wengine mtu ako na akili kama hiyo aondoe hiyo akili sana. Na mimi nimelia machozi kama mama. Kogena kuo kaunti-inĩ ya Naikuru, abithaa ũmwe wa borithi na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jackson Konga nĩ arathire na kũraga mũrunawe Christopher Kimeli wa wabici-inĩ nene cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. The cause of shooting is not yet known. We are yet to find out what actually transpired that led the Constable Konga to shoot his supervisor. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Samuel Ndanyi oigĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩrathire na mbere. Konga was on duty, Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school. So he actually had just signed off duty. He was the duty officer of that particular formation, K9 formation. Oho Ndanyi oigĩte nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo nĩguo kũmũhũnga mahũri gũkũ makĩmũtunya mũcinga wake. We are yet to find out. Actually, we can't speculate for as at now his character, whether he was drunk or not. But what I can confirm is we disarmed him and he's already under custody here in Nakuru police station. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtagwo wa Wanjikũ.
Na thiko ya kana ya icera ria President William Ruto thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni acemanirie na ateti kuma gicigo giki itemine ria guthathaura mabata ona rucio rwa gicigo giki kiuteti. Mucemanio uyu ukite riri kuri no rugari na uria urethegea wa kiuteti thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Ateti aria mauma thiini wa gikaro giki ni maugite ati icera riri ria President tiria kiuteti ona gutuika kwaya uteti wa gicigo giki no ambiriirie na uthiungi kuma ni ukwambiriria na uthiungi kuma haha ona thiini wa gikaro giki atongoria a Azimio kuma Mount Kenya nao ni maugite ati gutire tabarira o yothe irironeka gicigo-ini giki ingitanio na thirikari ya Kenya Kwanza. Thigiraini wa iragi wa Sagana, President William Ruto acemanirie na atongoria kuma gicigo giki. Atongoria aria mauma gikaro-ini giki maugite ni matemanitie tabarira iria aikari marenda iheo muhari wa mbere makiria hari kwagirithia urimi wa macani, kahua, mirao na iria mathaa manini tu kuma President arugire kiganda kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo County ya Nyeri. In some neighboring countries, some of these cartels have gone there. They import milk from Europe. They pack it in our neighboring countries to take advantage of the trade treaties with our neighbors. This is the only body that can continue regulating all other wale watu ambao wanaingia. You remember we have been captured for many years. As governor, sio siku moja hawa wakulima wamenipigia simu, maziwa yao imekataa kuchukuliwa. It is in the interest of the financial institutions and SACCOs that the mkulima is making money. If mkulima is not making money, all of you will be jobless. Ginyagia umuthi President ni acerire tabarira itiganite ikiro-ini cia iganda ona waki wa barabara na kuri tabarira iria ciambiririo ni thirikari ya hau kabere akiranira ni iguthie na mbere. Kiuria kiria kirari kinene muno kuri andu a Mount Kenya region kiria turoragio thiini wa TV kana Kameme-ini ni kana maendeleo maria matigirwo magithie na mbere ni makurika. Na President ni augite wega muno makiria na ni acokera ringi kuma rio kina Mount Kenya region aracokera gutire barabara itu yajitie igukwama maendeleo ma Mount Kenya ni maguthii na mbere na maundu maria erire andu Mount Kenya region mothe ni akuhingia. Ningi ni twagia na ihinda ta aikaria gikaro giki kwira President murugamo witu wegi horo wa uteti tondu andu aguku ni mokirire na njira ya uingi na magithura William Ruto ta munene wao na matingenda kuigwa ati thirikari ira metheire riu ni kugayanwo iragayanirwo Nairobi iragayanirwo boardroom. Maya magithiaga na mbere atetire megiritanagia na Azimio 1 Kenya kuma Mount Kenya maugite President Ruto ndari na tabarira ambiririe gicigo-ini giki na hari iria ageneire ciambiririo ni thirikari cia hau kabere. Some projects like the Kiganjo KCC in Nyahururu were already launched nearly 2 years ago by the then Minister for Agriculture, the Honorable Peter Munya, who is here. Ateti aya mathiete na mbere kuga President ni abatia tarire gitumi kia arimi guthie na mbere kwagagio ni broker watakurugama kwa imwe cia tabarira cia thirikari ya President Uhuru Kenyatta riu makiuga icera riri rarongoreirio gucenjio kwa unyiti baru wa Kenya Kwanza kirima-ini. The fertilizer turned out to be the wrong kind of NPK instead of DAP, which has meant that farmers have to apply twice as much fertilizer per acre, and for many of them the fertilizer arrived too late. Bei ya hizo mazao imeporomoka, bei ya kahawa ilianguka. Mwaka jana tulikuwa tunauza kahawa 1,020, sasa bei ya kahawa ni 30 kama utauza, kwa sababu soko sasa imefungwa. Azimio mathiete na mbere kuga thirikari ya President William Ruto nigomeirwo ni ungumania magikuruhania bataraitha ya raithi na ndamathia ino iria maugite yaheanirwo ni bururi wa Russia no rwirenderio arimi ya kuweka maziwa. Giribotera Kameme TV ritorekwa ni Mwaura wa Ndungu. Na tukirekia na mathako tuigire mathako ma mathukuru na mathako ma mubira ma thukuru cia secondary ni mambiriirie wega o mothe kaunti-ini ya Kakamega na marahanikira thukuru-ini wa imwana wa Kakamega. Imwana cia St Anthony kuma Kitale maguthira imwana cia Matiliku na Bawinya hatere macokio guku thukuru wa Serani kuma Gicua-ini magitamurwo ni imwana cia Dagoreti kuma guku Nairobi na bao imwe gwa kibugu. Betika ici cihingurirwo wega ni PS wa Githomo Belio Kipsang na ciguthakwo kiumia giki giothe cikinyitithania mathukuru. This particular talent that we have here today is the talent that we are nurturing into the future. All our greats have come from here. Marikas of this world in football,
Kipchoge in athletics, Faith Kipyegon in athletics, all the big talent that we have in rugby, they have all grown from these particular sports that we are looking at today. I would want to urge all of us to continue nurturing this particular. Muriro wa Kameme TV hau neho tũgũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma thaa 3. Niĩ ngũkwendera wĩroreri mwega na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ hamwe na andũ kuma kũrĩa Kĩhingo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega. Nĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na wagaki. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Nomenya thĩna nĩ ũmwe. Kandĩro no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari, akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwanga taũni-inĩ. He, akanda gwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwa kĩoro ũguo. Kamũtugo kau gakora